Migambo ya mĩtuthũko ya rithathi na mĩaki yakĩtwo mĩena ĩtiganĩte nĩmo makoretwo makĩyumĩria mwena wa irathĩro rĩa bũrũri wa DRC kũrĩa mbũtũ cia ũregani cia M23 ikoretwo ikĩng'ethanĩra na mbirarũ cia bũrũri wa Congo igeria-inĩ rĩa kwĩgwatĩra mũciĩ mũnene wa province ya South Kivu. Mbica cia thimũ iria ikoretwo ikirekererio mitambo-inĩ ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria ironania mbũtũ cia M23 ikĩriũnga taũni-inĩ thutha wacio gũtoria mbũtũ cia bũrũri wa Congo hinya. Tharĩkĩra ici oho irerĩkana nĩ icũngĩrĩirie Ohwo makĩria ma 2,500 mahote kũũra kuuma njera-inĩ, ũndũ ũrĩa wongereire wagagu na njĩra nene. Tharĩkĩra ici ciehĩrĩirio na thengia ya rĩtana rĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri rĩa kũũria mbara ici irũgamio nĩguo arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra ici mahote kwamũkĩra na gũkinyĩria ũteithio. And the fighting that is raging in South Kivu as a result of the continuation of the M23 offensive threatens to push the entire region over the precipice. Kũrerĩkana mbũtũ cia M23 rĩu nĩ irutĩte mũkana wa gũtharĩkĩra mũciĩ mũnene wa bũrũri wa DRC ũrĩa ũĩkaine ta Kinshasa. Girifotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Applaudi par la population qui pillait